Rĩrĩa ng'aragu ĩthiĩte na mbere na gwakĩrĩria kaunti-inĩ ngũrani, aikari a matũra ma Birikani marĩa mahakaine na nyanjara cia nyamũ cia Tsavo na Amboseli na gũthiũrũrũkĩrio nĩ irĩma cia Chulu kaunti-inĩ ya Kajiado magũmĩirwo nĩ nyota mũnene, wagi wa maĩ ũgĩthingithia mĩtũrĩre yao hamwe na ya mahiũ mao. Aikari maroha thabarĩ ya gwethera mahiũ mao ũtũro, no kũrĩa maĩ maya maronekera marendio na thogora wa igũrũ, ũndũ ũrĩa ũhinyĩrĩirie aikari na makaremwo nĩ kwĩnyotora hamwe na mahiũ mao. Nakuta nyumbani na naweza kulala siku 3-2 hivi bila kula, kuoga juu ya shida ya maji. Wale watu wanauza maji hapa ni wanabodaboda. Hii mtungi ya lita 200 inauzwa shilingi 700. Tukitoka huku tunatoka zaidi ya kilomita 18 tukiendea maji, ambapo tunauza lita 20 shilingi 100. Hapa Chulu Hills hakuna maji. Unategemea mfuko yako ndio kunywa maji na ng'ombe ikunywe maji. Nyota ya maĩ tũngĩte arĩithia a mahiũ hathara ĩtangĩtarĩrĩka rĩrĩa aingĩ ao matiganĩirie mahiũ mao kũragwo nĩ nyota nĩ ũndũ wa ũkunderi wa mĩhuko yao. Ng'ombe nguo ciaraganĩte mwena ũyũ ingĩ ikĩremererwo nĩ thabarĩ ya gwetha maĩ. Amwe a ene mahiũ macũngĩrĩirio nĩ gũkũrania mahiũ na maĩ nĩguo gũthara mĩoyo ya magana ma mahiũ maya. Sasa imebaki tu hizi kidogo tu unaziona, lakini ng'ombe sasa tu inang'ang'ana tu tunailetea unga. So hapa saa hii bila unga ng'ombe survive. Na wakati tunapeleka ng'ombe sokoni hata inakufia njiani kabla haijafika kwa soko. Tukisimama saa hii 60% mpaka 70% ya mifugo simekufa kwa sababu ya njaa. Mwĩhoko wa aikari rĩu ũrĩ gĩkundi-inĩ kĩmwe gĩtarĩ gĩa thirikari kĩrĩa kĩranyagia maĩ matũra-inĩ ma Lemasusu, Lenkaji, Ingirigi na Chulu. Ĩndĩ maĩ macio maramateithĩrĩria o hanini, aikari magĩtio ũteithio makĩria kuma kũrĩ thirikari nene, thirikari ya Kajiado hamwe na andũ a wendi mwega. Kwa asilimia kubwa tutategemea sana wahisani ambao kuja kutusaidia, tukiongojea bajeti ambaye supplementary budget hivi karibuni ambayo itakuwa tukitafuta pia suluhisho ya kudumu. People need water, the wildlife and the cows need water, and there's also a very big need of food. We've been to the villages, people are sleeping hungry. So we wish to ask you and to let you know that there's a lot of need here, and we'll really appreciate every effort that you put in place. Kaunti ya Kajiado nĩ ĩmwe gatagatĩ ka kaunti 30 kũrĩa ng'aragu yakĩrĩirie, na rĩu aikari matigĩtwo makĩrorera mahiũ mao magĩkua, magĩtigĩra thikũ igũka ũtonga wao wa mahiũ gũkorwo ũninĩtwo nĩ ng'aragu, akorwo mĩtaratara ya narua ndĩkwarirwo kũhĩtana na ũgwati ũyũ. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina.